Nĩ ndĩrona tarĩu for example ũgũrũki ũrĩa warĩ na Manase na gakurubu kau ka ũthamaki wa thayũ nĩ ndĩrona nĩ ũracokire nginya rĩu nĩ marenda kũnjikia maũndũ-inĩ marĩkũ. Reke ngwĩre ndamahe mathaa 12 ndĩmahete mathaa 12 niĩ mwaigua tondũ nĩ ngwanũra mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte mbica ĩyo yakwa hau wanyita tondũ nĩ ngwanũra nĩ ngũmũkora physically na ũrimũ ũrĩa mũranjithia mũkĩnjokanjokeria atĩ nĩ mũgũkorwo na visitation nĩ mũkongora nĩ ndĩracenjirie niĩ nĩ ngũgũkora na nĩ ngũgwĩkĩra ya mwĩrĩ njega na thĩ tiguo ĩrĩ kĩ and that I promise you nĩ ngwĩka ũguo atĩrĩrĩ kanitha nĩ kũragĩte na rĩrĩ tabulations nyingĩ mũno andũ arĩa twakoragwo nao elders ya kanitha leadership ya kanitha nĩ yacokire kĩngarũrũka tondũ most of the leaders arĩa ndarĩ nao kanitha atumia rĩ matiarĩ gũkũ kanitha nĩ ũndũ wa kanitha marĩ gũkũ tondũ nĩ mehokaga nĩ makahikio nĩ niĩ nĩwanyita rĩu nangĩ ndandĩkĩte mawĩra ngandĩkĩte waikara nĩ matiarĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa hunjagia nĩkĩo ngwĩrire igongona is a pay to price ũngĩtwara kĩgongona kĩu gĩaku hau ũgũtahĩka ũthire matahĩkire magĩcoka matiathire gũthahia nanyita so that's our mission nĩgetha kĩgongona kĩrĩa kĩaiyĩtwo gĩgatwarwo Stonehenge ndĩragĩcokia kĩgongona kĩrĩa gĩatwarĩtwo Vatican tondũ Vatican ĩparĩtaga na Mount Kenya ndĩragĩcokia kĩgongona kĩrĩa gĩatwarĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Israel tondũ Israel mavisitaga kũu magĩraga hinya na mokaga makaigĩrĩra Bibilia yao hau mangĩkora Bibilia ĩngĩ makaruta makaigĩrĩra yao nĩwanyita magacoka magaita mũhu wa mũndũ mũkuũ nĩwanyita tondũ nĩ kĩgongona kĩao nĩgetha mahote gwathana kũrĩa na kĩgongona gĩkĩ nĩ gũswap nĩgetha inyuĩ mũtikamenye mũtikanerealize mũtharũranie mĩbango yao nĩgetha mwĩke atĩa nĩgetha atĩ marĩa mage hinya so in a nutshell rĩ niĩ hakwa harĩ igũrũ ndĩrakinyirie na ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩrahaicia bendera ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩraita maguta ndĩrarathima na roho wa Ngai rĩ nĩ ũgũcoka thĩinĩ wa Uhuru nĩwanyita Uhuru nĩ egũtũmĩka gũtransit tondũ nĩ araregete gũtransit rĩu ndarĩ na option Ngai ekũmũthigitha nĩ egũtũmĩka gũtransit nĩ egũcemania na athuri a Gĩkũyũ na Embu na Meru nĩ egũcemania na mbeũ nini nĩ egũcemania na ateti othe a bũrũri na igongona rĩkũrutwo na ikuru rĩarutĩka rĩ kuma hingo ĩyo mũthĩgi ũyũ wa 10 nĩ ũgatinĩka nditaga bana wa gĩthemba kĩu ndirĩ mwana gĩthemba kĩu na mũndũ ũcio ndĩmũhete 12 hours arute rĩtwa rĩakwa hau kana mũkore kana ndĩmwĩkĩre ikũnia-inĩ niĩ ndĩ commander nĩkĩo ndĩrakwĩra ũcio ngũmwĩkĩra ikũnia-inĩ egũikara ndĩ commander I'm a commander I'm authorized Ngai nĩ ahete no nĩ njĩra ĩrĩkũ ng'eni ngũtwarwo no ũrigwa atĩrĩrĩ mũndũ ũkinya kwandĩka mũndũ rĩtwa nĩ ũkahunjia hana kana nĩ ũgeka ũndũ na ndũmwĩrĩte rĩ that is wrong tigano harĩa rĩ kau nĩ ngũkoera ikinya hau nĩ ngũkoera ikinya ndũngĩnjĩkĩra posta-inĩ ũtanjĩrĩte no ũrathiĩ gwĩka maũndũ maku maũngoma na mũndũ ũcio no kanjũrie tondũ nĩ ndwĩrangĩtie ũguo hanini akoragwo arĩ ngĩ nĩwanyita ũguo na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩa ũndehire ũnyonirie kanyamũ kau do not underestimate tiako ka dismiss don't dismiss mũndũ ũcio nĩ arĩ kũndũ America nĩ arĩ kũndũ Haiti nĩ arĩ kũndũ nako kũgeithia na kũnyita ũgeni mwĩroreri witũ wa gũkũ kwa online media Thigira Bamas na Cheni twĩ the synagogue ũrĩa ũkoragwo ũgĩtongorio nĩ Apostle Ndora wa Rũingĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩteretanga nake nĩ tũramuonete kĩrĩma-inĩ na nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩ tũronire agĩthiĩ gũita maguta harĩa the PEC na hau hatikinyagwo o ũguo nĩ egũtwĩra nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũthiĩ gũita maguta hau na andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ makoragwo magĩtigĩra andũ amu makinya hau nĩ magaragaraga
he will be giving us the reason. Kabla tuthiite hau hangi Bomas ni wego tugeithie. Niguo. Yes, asante sana Chemi. Karibuni sana Aero Gitu wale ambao waturora mwe bũrũri witũ wa Kenya na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno itũ na tukenete mũno tondũ inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatũthikĩrĩria due to public demand. Na mwatwandĩkĩire mũno mũgatũhũrĩra thimũ mũkoria Apostle athire kũ. Apostle nĩ ndĩmwĩra maita maingĩ ndarĩgĩ tondũ nĩguo arie. And I always tell you that. Ti mũndũ wa gũteng'erera atĩ tondũ nyonaga andũ angĩ magĩteng'era atĩ tatũire no aragia at the right time na nĩ mũĩ maũndũ marĩa Apostle aragia. Angĩkorwo nĩ ũkorwo ũkĩmũrũmĩrĩra mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa ũkĩrũma wa social media nĩ ũĩ maũndũ marĩa aragia maũndũ mathuranĩre wega na toguo Chemi akĩmwenia atĩ nĩ ararĩ kĩrĩma. So nĩ agũtũthaũrĩra ũthamaki tũkinyĩte ha kũrĩ kũndũ kũngĩ tũronaga gũtuĩka na gũgũthiĩ atĩ o maũndũ megiĩ ũthamaki na toro ũguo tũtingĩrĩkia tarĩkia ũhoro wa politics cia bũrũri witũ wa Kenya nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ arũgamaga gĩtĩ kũrĩa kĩbĩra matwanaga na Raila ũguo koguo nĩ akoragwo hĩgĩrĩire maũndũ maya ma ũteti nĩ tũrona maũndũ ũrĩa maraikaria ODM nĩ weyo nĩ atũkanire nĩ kwĩna mĩcemanio ya Gĩtengera Gachagua nĩ wocio na nĩ arĩkia ũhoro wa Gachagua na ngwĩciria akorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ndũrakĩona Gachagua karũgano gake nginya hau gagĩkinyĩte koguo nĩ tũkũrũma maũndũ macio mothe na agĩcokia gĩtwĩre so far mwaka ũkĩhana atĩ mũndũ wa Ngai. Yes sir. How are you sir? I'm good. Yes. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe niĩ na niĩ ngĩciona rĩ ndigũcitiga. Weka mawe. Nitawekelea. Kĩrĩ mbeca ciakwa ndĩracokerio mũndũ. Anyway, nĩ ngatho kũmuona rĩngĩ thutha wa thikũ nyingĩ but it's good. Ningĩ kũgĩa na experience ya maũndũ maingĩ. Ningĩ na kahinda kau ndĩrarĩ extremely busy. Yes. Extremely busy. Nĩguo ndĩraga. Kĩndũ Bomas ndakwĩrire na wĩrage andũ aya tondũ matiguaga no tondũ mena matũ rĩ na matũ matimunyagwo magacoka magacokio rĩ mena mo continuous nĩkĩo Ngai amekĩrire hau permanently tondũ nĩ amenya andũ aya matigua mendaga gũikara makĩrikanagio makĩragwo nĩkĩo maikarire hau otherwise mkorwo marĩ magũthikĩrĩria rita rĩmwe mangĩmunyagwo makaigwo kabati ningĩ ũgerwo harũkia ũkaharũkia urari mweri urari extremely kuma mweri-inĩ wa kenda kwambata ũguo Ngai nĩ akorwo akĩtindĩkana nani na njĩra nyingĩ mũno njĩra imwe ciranditũhĩire na njĩra imwe irarĩ njega ministry ti kĩndũ raithi kũrani ministry more especially rĩrĩa ũrathiĩ gũciara ministry kwambĩrĩria gũciara rĩ nĩ kũhirwo ihu wanyita kwambĩrĩria ministry nĩ kũhirwo ihu na wahirwo ihu rĩ nĩrĩthiaga mweri wa mbere wa kerĩ ũkona nĩ rĩate nguo rĩgathiĩ ũguo mweri wa kana wa gatano mweri wa kana na stress zikambĩrĩria mathĩna matokaja gũtuĩra mata mwena ũgatũra kwarĩ ũrĩaga enjaga mahiga kũrĩ marĩaga tĩri ũkambamba toguo ndĩrakĩario tondũ Chemi akĩrĩ haha tondũ Chemi ndwagaga kamondo gake mahiga ta matatũ acio rĩu mweri wa kanana ruo rũkanjia mĩnoga cukari ũkambata nĩ ndirikanaga tũthiĩte thibitarĩ gaceroge gakwa gagĩciarwo nyina Sami nĩ anumire ũru mũno anjĩtire ngware akĩnjĩta ngui akĩnjĩta caitani akĩnjĩta kĩ anjĩtire ciugo nditũ no rĩrĩa kaumire ũguo rĩ ngĩona nja gũcumaire akĩhĩmbĩria nĩ kahĩ acumairĩte rĩu nĩguo ndamũririe atĩ ũkũnumagĩra kĩ akĩnja niĩ nĩ kũrumĩte kũ ndĩratarĩria ũhoro wa ministry kana mwĩto nĩ ũhiana ihu kũhirana rĩ nĩ mũrĩo mũtheri na kuga mbu na kuga haleluya na kugithio mĩhĩtwa ũgĩcoka warĩkia ũguo rĩ stress ingĩ cikambĩrĩria rĩu cia maruo makĩ nĩ ndĩrarĩ na ruo rũritũ mũno more especially nĩ ũndũ wa magongona maya ndĩrakoragwo ngĩruta wagakerĩ nĩ ũndũ ũtarendagwo kũrutwo na andũ nanyita nĩ ũndũ ũrendagwo kũrutwo niĩ the Moses tondũ when it is a calling ya ũndũ ũrĩa Ngai arenda gwĩke rĩ mũno agwĩtaga wĩika na instructions cia kũheaga wĩika na instructions nyingĩ cia Ngai rĩ cikoragwo cihiana ũrimũ nanyita ndamekaga sense na rĩu we nĩwe ũmũĩ
uguo no make sense no make sense ya mwe nao ginya riu andu aria urathie nao ri no ginya make sense kana wage ku make sense utuke kirimo na nikyo ngwiciria Ngai atuire Musa ke etawate age mutondoiri tondu nigetha ndakagĩa na time ya ku explain tondu maundu maria mothe megwikika muturire-ini wake ri ni uguruki mutheri tondu riu riro kinyitire mutiri na turero nyoka ri niyo yahenirie mutumia haria Eve na nyoka ni gutuikaga niyo yagikire maneno macio nigetha mundu ya kiumire riu nyoka eno ri utumio ni ya ngoma mundu wa Ngai ri ni ero nikio nyitete na guoko ni njuguma mirekie thi yarekio thi yatuika nyoka mundu ucio ndatuika wa ngoma ndirahuthira nyoka ndatuika wa ngoma riu nyoka eno ni yathi ni anja kumeria nyoka turia tungi ni ameria nyoka ciothe agacoka igekara gathio mecuria haria andu marorera makahonoka makahona no nyita ucio ni undu ranindire ri either tuo etagwo ate na Gikuyu mutondoiri etagwo ate he rito ria Gikuyu either tuwe mutondoiri kana tuwe kigugumwizi turaria binti kizui utua kimenya macio mothe ni Ngai nigetha riri ndukage na time ya gucokia ciuria tondu gutire kindu uranyita we mwenyewe ndui tondu na ungioririe Musa ate thimbu ino ni utuike nyoka ri ndangi angiakuria ni maheni thimbu iyo yatuikire nyoka ri Musa ni akiriganio ni akoragwo akuite thimbu muthegi agithima gicemani maikaro ni rui ici ni thu ni ciukite handu huthire muthegi uria ri anjirie kurira ajia kurira ri nginya Ngai akimuria kirimo giki nikio nyitete na guoko ko tararirikana power yakwa ye hau akireta ringa akireta hutia haria mai maria handu hana kuhutia ni kuringa ringire mai magiatuka hakia na ruthingo rwa mai nuri imagine ru mai makenja kwambata uguo nginya ungi explain na mundu nikikiu wanyita you sometimes ni kweherio weheragio andu-ini kana ukaimwo kanwa gakwaria more especially arata kuothe makaigatwo gatagati-ini gaku tondu arata ni dangerous mundu ta Bamase ni mundu dangerous hari muturire wakwa wanyita tondu no riu ni tunywanire cai nake ni oi haria ngomaga ni oi haria njikaraga ni oi mucie nyajie kunyita muthegi awone ni ndaguguithia nja wakwa ni watuika nyoka kindu kia mbere kwira kuhuria arata eri atatu ni maundu maria ndona kuu ni uria njiguaga no ni eragwo ati mundu ucio mwiranaga atia nake uhotaga atia guikara na mundu ucio ndunaga mundu ucio thari wa ngoma ndunaga ki acoke riu one ni ndarikia muthengi wakwa ni watuika kanyoka ni ganja gwicera kuu ni wathi uguo arenda kuikia higambo ekue na ni ndamwira ndukamihutie egucokia riboti na guku ati ni uria ndironire ri mundu ucio uria kwiragwo ri ndona tarima na kiugo kiu no kirendekanaga ndona tarike riu mundu tucio ni kweherio heragio ni nguo ukeherio nigetha manage maria gwika ri gwika ndeika kana na andu ageni andu matari manyona na matoi njaga yakwa andu matoi hakiri ciakwa ria cihiana andu mekuona miracle uto ndagiona miracle ona muno ndungiona miracle na ingiriga kiama haha ri ndungiona miracle first so good to explain my disappearance number 2 I'm not a crowd chaser. Yeah. Yes. I agree. Na dithiaga media-ini tondu ni ndirenda kuongerera kiria tiga riu ninyu mugicaragia mbeca na nire nie mbeca ni ndacaririe ndaweka mawe ye tutheri tito ingende natuo no ni twega tondu ndire na mwana mucio uranjira ndimugurira gacai ndimugurira kamutu ndiguraga ndani yakwa tu na aruti a wira na aruti a wira ni guthukuma mathukumaga u maguraga thani cia ire mathukumite nie twakwa ndina tu tondu nyenyuragwo handu karaini ka mbembe kathandura ngahuna rucio ningi kathandura kangi uguo na njikaga exactly what God tells me to do tondu ndi ndukata ya Ngai ndi muthinjiri Ngai kuringana na ibuku ria Hebrews 5 ndika ni kuhingura Hebrews 5 riu ri muthinjiri Ngai uria munene o wothe athuragwo kuma gatagati-ini ka andu rugamira hau athuragwo kuma gatagati-ini ka andu uguo akoragwo ari mundu no ni athurwo amuranio na andu aigwo kando nigetha eke atia agatuo wa gutungatagira Ngai handu hao
agatuo wa gutungatagira Ngai agatuika representative wa Ngai akahiana Ngai no nyita agatungatagira maundu maria Ngai angĩuka gũkũ igũrũ kĩo ameke ri akaheo responsibility ya kũmekaga uguo nĩ mũndũ weherio gatagatĩ-inĩ ka andũ atwarwo kũndũ kũngĩ nigetha arutagire Ngai mahaki we arutagire Ngai mahaki na kĩngĩ na magongona ni ũndũ we ti andũ we arutagire Ngai mahaki agacoka mondo akaruta magongona mahako na akaruta magongona maya mangĩ mothe we mwenyewe ti atĩ nĩ congregation tũhothei haha ndĩtũrathi we arabu magongona ni ũndũ wa mehia ni ũndũ wa mehia ngoka itũra rĩa kwanyu ngaruta ihaki ni ũndũ wa itũra rĩanyu rĩothe na mũtinjũĩ na ndigwĩra andũ a ihaki itũra rĩu na ndikwĩra andũ a Mũrang'a ngathiĩ Mũrang'a ngaruta igongona rĩa Mũrang'a ngathiĩ Naikuru ngathiĩ ngaruta igongona rĩa Naikuru na ndikwĩra andũ atĩ tũcothei tũkaruta igongona niĩ nyingĩre kiugo-inĩ gĩakwa ndute kĩrĩa ngũthiĩ kũhakana nakĩo no nyita ũguo nĩ mũndũ mũtana na nĩ mũndũ uheto indo cia kuruta wĩra ũcio uguo nĩ mũndũ wĩna subject to weakness uguo nĩ mũndũ ũngĩtarĩrwo maũndũ no anyita mũndũ ũngĩro aya mũrauga ciandũra ndũra rĩkũ ũrĩa wa mũngĩkĩ no anyita nĩ mũndũ ũngĩtarĩrwo wĩhia nĩ mũndũ ũtarĩ clean agaika atĩa to uguo nĩ arutaga kĩ nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa ahũteki ona arĩa mahitaria ona arĩa nĩ ahũhũteki ta arĩa monaga arĩa mageria kũnuma acio nĩ ahũhũteki na arĩa mageria kũrũa nani nĩ ahũhũteki na arĩa onao ehia nĩ ahotaga kũmakirĩrĩria tondũ nĩ wa kĩrabu kĩu no anyita nĩoĩ kĩu nĩ arĩa arumana niĩ nĩ ngũkũruma ona ndĩ na Jesũ kanua rĩ ona nguĩte Biblia rĩ nĩ ngũgwĩta nũgũ no anyita na wacokia nyone nĩ kĩandura mũno gĩkĩra gũikĩria nĩgetha ũturwo ũngĩnjokeria kĩndure mũno ndĩna njũgũma ngari-inĩ nĩ ngũgwĩkĩra ya mũtwe nanyita tondũ I'm subject to sin nanyita tũthi na mbere tondũ onake ndakĩrĩ hinya no mũhaka akĩrute igongona nĩ ũndũ wa mehia make ũguo ndarĩ hinya no nake nĩ erutagĩra igongona rĩa mehia make no anyita ũguo nĩ ũkũrutĩra andũ igongona na ndũmere na wĩrutĩre igongona nĩ ũndũ wa mehia makwa o ta ũguo arutagĩra nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ o ta ũguo arutaga we mwenyewe arutaga sacrifice nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ ũcio nĩwe wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai ũcio ti pastor gũtirĩ pastor ũngĩingĩra mũhuko athiĩ Nyĩrĩ arute sacrifice nĩ ũndũ wa andũ a Mũrang'a no kanitha no ĩtirio na Kenya ngima na M-Pesa ĩtagwo atĩa pay bill ĩthondekwo na till number ĩthondekwo na mahoya maingĩ mũno mathondekwo na maruta maingĩ marutwo nĩgetha magathi kũruta igongona rĩu rĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai aingĩraga ikũmbĩ-inĩ rĩake agathiĩ akaruta igongona nĩ ũndũ wa mehia ma andũ Kenya ĩno gũtirĩ no ndũra wa andũ aingĩ Kenya ĩno gũtirĩ ndũkahenio njĩra no manĩrĩre ũrĩa wĩkaga ũguo ũmwe oke haha ugai hatirĩ comment section hatirĩ atĩ ũrĩa nyumaga gũkũ ngambata kĩrĩma ũrĩa nyumaga gũkũ ngathiĩ UK ngathiĩ Stonehenge ngathiĩ karuta sacrifice nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekĩtwo hau no anyita nĩ ngũgũtũmĩra ka document kangĩ wone ũrĩa andũ mathĩnjĩirwo hau na ũrĩa mathikirwo hau ũgathiĩ Russia ũgathiĩ Mũrang'a ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ twanathiĩ nginya Moro kũrĩa guothe tugathiĩ barabara iria cikuitĩtwo thakame ngari ma accident ũrĩ waigua Moro gwĩka accident rĩu kuma rĩrĩa twathire Moro nĩ ndarutire igongona na indo iria Ngai yanengerete tũgĩthiĩ Mũrang'a gathuri karĩa gaka kamwendie ka rũrĩrĩ tũkĩmatwara Mũrang'a tũkĩruta igongona Ihũra Stadium ndirĩ ndacangithia ndirĩ ndĩra andũ mandeithie aca nĩ Ngai wanjĩra anja tau nĩ ndĩrathiĩ Naikuru tũreka mũcemanio Naikuru wa thayũ mfarume wa amani mfarume wa amani kĩrĩa peace caravan kũu nĩkuo tũkarũnjĩra caravan ĩyo tũcoke tũthiũrũrũke Kenya ng'ima na nĩ Naikuru nĩ history tondũ Ngai aranjĩrire hau nĩho tũgwĩka atĩa heka history karĩa kara-repeat nĩgetha yangu 10 na yako 10 rĩ twambe tũmĩrenge hau nĩho tũgathiĩ tũmĩrengere
nigetha kigongona kiu kia yangu 10 na yangu 10 na yako 10 kiambe kirengeke tondu uyu ndangiehera asironga mugambo ucio ni murugamu yangu 10 na yako 10 na uria waririe uguo ri aririe hari na nduka ta cia Ngai wanyita uguo kindu ona mungirwa ona mungikatia ona muge mimi ndio Sifuna ona muge ni ndio wa Munyoro ona muge kaka katingie nyenyeka tondu ni karugamirirwo ni kigongona gia Ishaweli nganyita gutagia ndungata ingi ya Ngai ithie rugamie kigongona yuge mukiho no arengeka mukiho ucio ratwara thakame kama kawaida kama kawa na nyama guku no konora iranora ona mwike atia uria noyo me kindu kimwe spiritually uria gukumi noyo yako 10 ni kigongona kimwe iyo ni thirikari imwe ya miaka 20 eruteirwo magongona nanyita no kugeire nigetha ruthingo ruru rwa momokire riru rurakwa ni Nehemia ri rutingiakirwo ni mundu ungi utari na maguta maigana ma Joshua nanyita tondu Joshua niwe wa momora aya magioka gwakari kwa fatarire mundu wina anointing iguru ya Joshua ndungi momora kigongona giakitwo ni mundu wina anointing ya Afrika ngima na ume gicagi kwanyuke ati ugene ko momora kigongona kiu ndungi kimomora no gikate no ginya ucarie mundu beyond Africa nigetha kia momora kigongona kiu nanyita riu no ginya gucario mugongoni wina ugongoni wa iguru ukirite wa Wairimu tondu Wairimu nio mari hau na athuri akiama mari handu hariku mari hau na athuri ataramu anande mari hariku mari hau riu no nginya ucario ugongoni uruteirwo magongona international nigetha uthie murengenya mukiho ucio nigetha mundu uyu ri tondu ni munyite migwate uyu wa Ishaweli ni munyite migwate nwanyita nikio urona arathie ukamukora ningi nja kwaria agathie ukamukora ningi nja kwaria agathie ukamukora tondu kigongona giki niwe wakiambirie na ni giake riu gaka kamia ri no uramia nwanyita gaka gatahika ri no uratahika tondu muberethi ni uriku ni na nduri warengo rani irio korimwe banyire ni irio korimwe ugu mutingihotana tondu authority ro Ishaweli kuguithia gaka no nginya mumenye mukundira Ishaweli ate tondu authority ni Ishaweli riria twathire Eldoret tukirite gongona ria Eldoret ri muthenya ungi mandiga ti ari Ishaweli na mburi kuria mubere maye matirauma muci mwararia riu kuria damu-ini niki gwako gutari na mayi tondu ni murengire muberethi ucio gagitengera kuria gakiucokia tondu kariagira ku kariagira kigongona kiria tigia kwao nikio kari hinya family no rera batari no guo nako kabatagira tondu ni thakame yao nonyita ni thakame yao na nio mena power na no marauga ndirikana muthegi uyu uri anengereirwo ni Moi nake Moi akagathimbo kari augire egwathana miaka 100 Rigo ni muthegi umwe riu muthegi uyu utaririo nigetha kigongona kiria kiambiru haria haha Uhuru Park hau Serena hau kienda gaka gaka thimbo kiu niko kigongona kiria giratha bururi tondu ciana ici ciothe ni ciake nwanyita Uhuru ni product yake nima Kibaki ari product Kibaki ari kanu number 2 life member number 2 ucoke uke hari mundu gwitwo Gideon irenda kiri hau mundu gwitwo irenda thirikari-ini ri Kinyanjui irenda thirikari-ini wa muco wa Munyoro ri gicuka ni wake irenda rio thirikari-ini tondu akiri na andu marakimurangira maumite thirikari-ini mundu gwitwo Ruto ri no wake ni thakame imwe ukona iyo ni thakame imwe ina muthegi umwe wanyita tutarenga muberethi ucio ri batoni ikonenganiririo gatagati-ini kao nikio no uyu ni abatirire uyu ni Munyoro ni abatirire tondu thamaki no uria wanyita Uhuru arara ni abatirire na bata tondu thamaki no uria kanyamu kagamba uthamaki no uria kihumo kia migambo ino yothe tariu gitengera ni Uhuru gitengera ni Uhuru goko twaiwa sisi ndio Sifuna ni Uhuru iyo ni project ya Uhuru niyo ya Matiang'i niyo ya Kalonzo keke ni kugeria ni uramacokaniriria andaroneka handu ni uracoka nikio raigwa aria mararia marauga Uhuru tia kuingirira thirikari na ndararia tondu na guku thi ni moi
na gũkũ thĩ rĩ gũkũ rungu rwa metha rĩ nĩ moĩ kĩrĩa kĩrekĩka ithuĩ gũkũ tũrona gũkũ igũrũ no na game ĩ gũkũ thĩ nĩ chase ĩrathakwo Kare gakaigĩrĩrwo Kare ũyũ akaigĩrĩra Kare ũyũ githĩ ũyũ ena njoka etereire mũthake cianyu aigĩrĩre njoka na no njoka ĩkorwo ĩrĩkatha ĩmwe ũguo nĩguo kũrathiĩ rĩu tuma kũtũgĩthiĩ kũu guothe tuma mũthĩnjĩri Ngai tondũ mũthĩnjĩri Ngai rĩ nĩ mũndũ very special na mũthĩnjĩri Ngai akoragwo on a mission ndakoragwo gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka thĩ arĩ gũkũ thĩ tondũ wa mission na mission yake rĩ nĩ targeted mũndũ ũgwĩtwo Musa rĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai on a mission mũndũ ũgwĩtwo Elijah rĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai on a mission mũndũ ũgwĩtwo Joshua arĩ mũthĩnjĩri Ngai on a mission makaga with the purpose ya ũndũ fulani nĩ ndĩrona tarĩu for example ũgũrũki ũrĩa warĩ na Manase na gakurubu kau ka ũthamaki wa thayũ nĩ ndĩrona nĩ ũracokire nginya rĩu nĩ marenda kũnjikia maũndũ-inĩ marĩkũ reke ngwĩre ndamahe mathaa 12 ndĩmahete mathaa 12 niĩ mwaigua tondũ nĩ ngwanũra mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte mbica ĩyo yakwa hau wanyita tondũ nĩ ngwanũra nĩ ngũmũkora physically na ũrimũ ũrĩa mũranjithia mũkĩnjokanjokeria atĩ nĩ mũgũkorwo na visitation nĩ mũkongora nĩ ndĩracenjirie nĩ ndĩracenjirie niĩ nĩ ngũgũkora na nĩ ngũgwĩkĩra ya mwĩrĩ njega na thĩ tiguo ĩrĩ kĩ and that I promise you nĩ ngwĩka ũguo wiki ĩno na ta ĩtanathira mũndũ ũgũthaka we terera na nĩ ngagwĩta woye mbica nĩ ngagwĩta woye kĩ atĩ nĩ niĩ MC niĩ ndana nĩ kanyamũ kau no ũndũmĩire ndina respond ona no kũhinga hingire thimũ yakwa ndeka atĩa ndakira tondũ kengwĩre kĩgongona rĩ nĩ kĩndũ kĩritũ mũno na gũtwarithia kĩgongona nĩgetha gĩthiĩ ũrĩa kĩagĩrĩire rĩ kĩgongona nĩ kĩrĩ mbara nditũ na no gĩkũrĩe nĩwanyita kĩgongona no gĩkũrĩe anytime kũringana na misbehavior na ũrĩa ũratwarithia mbere na andũ arĩa wĩ nao tondũ andũ aya ona tũkoretwo na kwanja andũ aya mararia ũhoro wa ũthamaki wa thayũ rĩ othe nĩ ago na aragũri mahũthagĩra spirit ya divination nĩ ago na aragũri na mahũthagĩra spirit ya divination na tarĩu harĩ ũmwe njũĩ ũcio ũmwe ndikwenda kũmagweta marĩtwa I've struggled to be where I am now. I've paid the price. Kuma hingo ya mũngĩkĩ gũithie njera maita 52 kũhũrwo marithathi gwĩka maũndũ marĩa mothe makorĩte nginya hau nginyĩte kamũndũ gacoke kaume na hau gĩthaka-inĩ kanjia gũkwĩra atĩ nĩ gagũgũ stop you see no ũhote kũrekereria thimbũ ĩgwe thĩ wone mwaki wa kana titigo ya ndĩrakĩendia rĩu rĩ kũrĩ nda mũndũ wathire kĩrĩma-inĩ kĩu mena andũ kadhaa gakurubu mena nyamũ ciao cia periods ciĩtagwo atĩa padi ciĩna mweri nĩwanyita magĩthiĩ makĩnyita mbeca makĩnyita na maĩ rũĩ rũmwe rĩu padi icio magĩcitukania makĩrwo othe erĩ arũme na atumia arĩa marĩ ho rĩ padi icio macinyitie ũguo na moko na maĩ macio magĩcoka makĩrekereria atĩ mbeca cithiĩ after wadi kana mbere ũthiĩte ti rĩu nĩ mbere-inĩ ũthiĩte ũndũ ũcio wekĩkĩire Kĩambuthia nĩwanyita ũndũ ũcio wekĩkĩire Kĩambuthia ũcio nĩ mũndũ ũmwe periods padi na mweri nĩ padi na mweri ĩkorwo hiana atĩa rĩu icio mekĩrĩte bagi-inĩ magĩkua kuma Nairobi rĩu nĩgetha makue padi icio cina mweri rĩ marutire kũ nĩ igongona rĩrĩkũ rĩu rĩathire kũrutwo nĩwanyita na mbeca makĩohania na mbeca magĩcoka rĩu magĩthamba ũguo na period ĩyo arũme nginya arũme ũcio rĩu ũcio twĩkĩrĩte tũbica tũu ũcio twĩkĩrĩte tũbica tũu atĩ marĩkia gwĩka ũguo rĩ atĩ Ngai akĩmonia sign Ngai akĩũria sign wonire ĩrĩkũ atĩ ng'ombe ithano cigĩũka ũguo cikĩrĩaga nyeki atĩ ĩyo nĩyo sign monia atĩ nĩ maruta igongona nĩ rĩakinya utakĩnjire rĩu maũndũ ta macio rĩ sincerely megũtũroria nako
na mangĩ maingĩ. So nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria gĩa kwambata kĩrĩma. Nĩ kũmaka kĩndige kwaria macio mangĩ tondũ marĩ magigi. No gwakinya twarie ngũmagweta nginya na marĩtwa tondũ nĩ ndĩ na mbica ciao rĩu. Rĩu rĩ, point yakwa yuma atĩrĩrĩ, nĩ twathondekire rũgendo rwa mbere kwarĩ Sabasaba, tũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ, tũgĩũka 88, tũgĩũka 99. District icio ciothe rĩ citwaranaga na ũgongoni. Tondũ namba 8 rĩ nĩ namba ya renewal. Wanyita? Namba ya gũciarwo rĩngĩ. Namba 9 nĩ namba ya completion. Namba 7 nĩ namba ya kĩhurũko kana not completion. So every number has a meaning. Na combination ya dates ya number tarĩu ngiuga tarĩki 20 tarĩki 20 tuge 20 mweri wa kerĩ 2022 kana 2020 na date ni cirahianana ũngĩcirora cigũgũtwara namba-inĩ ĩmwe. Namba ĩyo rĩ nĩ meaning in the spiritual realm. Okay. Ũngĩhota ku-interpret numbers na ku-understand numerology nĩ ĩrĩ power in your direction of life. Tondũ arĩa maciarĩtwo combination ũngĩka combination yothe ya ikinya namba 8. Ati weka ithabu kuria aciarirwo tarĩki fulani mweri fulani mweri kere weka namba yo wako tarĩki 20 ogene 2 + 0 mweri wa kere 0 + 2 ugo uci combine cikuhe namba 8. Andũ acio makorwo me very special. Tarĩu ũngĩrora Uhuru wa Kenyatta namba yake ĩrĩkagia na namba 8. Ũngĩcombine rĩtwa rĩu rĩake rĩothe ũrĩkagia na namba 8. Andũ acio makorwo me very special. Marĩ kaũndũ kao ka mwanya. Nĩwanyita? They are not normal people. In the spiritual realm, they have a control. They have spiritual control in physical and in spiritual realms. Na andũ a namba 5 nĩ andũ me grace nene mũno. Na andũ a namba 7 nĩ andũ marĩ grace mũno nene mũno makĩria. No andũ a namba 13 nĩ andũ makorwo nĩ doomed. They are very disastrous. Nĩ magĩaga mĩnyaka ya gũpenya na aorota kĩndũ nĩ akĩnyitaga. Na akĩnyita gũkerekia nĩ matata. Ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Ruto anĩirwo sword thaa 7 na ndagĩka 13. Thaa 7 nĩ 13 na ndagĩka 13. Wanyita? Maica make mothe marĩkagia na 13. Nĩ mũndũ ũgwati mũno. Nĩ mũndũ ũgwati. Nĩ mũndũ ũhũthĩkaga mũno kwa ngoma gũkĩra kwa Ngai. So rĩu tũgĩkiuma haha tũgĩgĩthiĩ Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra rĩu nĩ ndĩrenda wambate kĩrĩma. Akĩnjĩra nĩ ũthiĩte Stonehenge, nĩ ũthiĩte headquarter ya Freemason, nĩ ũthiĩte gwa Catholic. Headquarter ya Freemason nĩ UK. No yomĩte Scandinavian countries. Gĩcoka UK nĩkuo marũnjĩire rĩu magĩĩkĩra capital yao. Ũthiĩ Vatican nĩ kwa kĩrĩa nĩ kwa Pope. Gĩcoka gĩthiĩ gwa King Charles. Ici nĩ ma headquarters. Gĩcoka gĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Moscow. Kĩgongona-inĩ kĩa Orthodox. Gĩcoka ngiuma hau nĩ ndokire ndĩracokete ndĩrathiĩ Ethiopia kũrĩa original Bible yaumire. Gĩcoka nĩ ndĩrathiĩte kũndũ gũgwĩtwo Egypt. No ndathiĩte Sudan kũrĩa main pyramids cirĩ. Icio ciothe rĩ ciĩtagwo portals. Na portals ciothe rĩ ciĩtagwo portals is a gate. Na gate ĩno rĩ either ũmĩhinge kana ũmĩhingũre ĩtũmĩke na direction ya ĩrĩa kũrendwo gũtũmĩke. Rĩu ndarĩkia ũguo nĩ ndacokia ngĩthiĩ Aberdares, ngĩthiĩ Kĩrĩma-Mbogo, ngĩthiĩ Karĩmatura, ngĩthiĩ Ngong'u, irĩma ciothe iria cigwetagwo ithano. Guothe ngĩthiĩ ngĩrutaga magongona. Gĩcoka rĩu nĩguo ndarĩkĩrĩirie ngĩrwo nyambate rĩu kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga at the topic thiĩ ngahande bendera ya thayũ. Rĩu the whole story rĩu yarĩ kĩrĩma tũkĩamba tũgĩikũrũka ngĩhũrĩra andũ kũrĩa Old Moses, ngĩhũrĩra mũtumia wĩtagwo Gathoni ngĩmũria gũthiagwo atĩa nĩgetha ahote kũmenya. Akĩkĩndaria akĩnjĩra nĩ ekũhe mwanake ũrĩa ũkũndwara ũrĩa ngĩhũrĩra mwanake ũcio. Ndamũhũrĩra thimũ tũkĩiguana tũkĩbangana tũkĩona tũcemanie Nanyuki. Gũkinya Nanyuki rĩ thimũ nĩ yahoririe tondũ nĩ ndatuĩkĩte ndarĩ na kĩherehere kĩingĩ. Ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ gũita maguta ngĩthiĩ kũrathimaga handũ hau. Mũndũ ũcio no kweherera ehereire. Ngĩhũrĩra ũngĩ ngĩkĩmũtarĩria akĩnja karĩ warĩ
nirenda guthikire magi kitu gikiaria tutamwe okare ngiaja kumutwarire kuria tukugura maguta ngimura ndenda maguta ndenda uke ndenda iria fresh na tuthina ryo ritigathuke nginya haria kirima iguru ndamutariria ndamwira uria ndenda guthi gwekari akieherera wa ngira andu akwa tari nie na mwanake ugwitwo Mwangi cameraman na pastor mwakwa ngimera riu handu haha ri hari na kaundu gatarathi wega Ngai ndarenda tuthi riu ri ucio akieherera ngicaria ungi ningi ndacaria ungi ndamuona ri ATM card yakwa ikiura kuma mukawa uria twari ri na nginya hatuoneire mundu uyu ri ATM ikiura na ni handu walking distance mita igana rimwe ATM ikio tukimecaria na kiaga na riu ni thaa 10 cia hwaini ndigite ndeka 20 bengi hingo ya Equity na tutone twetikeirwo ithabu twero kwambata haria kirima iguru ri turi atatu ri turani ngirigana ria ite nona kuma na nyuki guthi haria piki urani 180,000 muri atatu niki wina anadu o mundu ni aguthi na mundu akumukuira mirigo yake etagwo porter no anyita number 2 wina murugi mwina chef tondu ku ndungiamba tote kuria no anyita tondu murathi thiko 4 muri thafari ya thiko 4 riu ri kana ithatu muthiete muno porter ri mugathie mugakinya handu mukahuruka mukarugirwo mukaria na icio no nginya gore icio ni irio wakua na no nginya ukue irio satisfied ni KWS ti irio ti othio kue mairio maku majanke ni irio satisfied ciraguthi ko fit na kiu urathi gwika u wakinya haria gate ri no nginya cirute irio ciaku uigirire au cirorwo ciothe iria citari necessary citeo iria necessary nicio gwitike na ciaga kuigana ndukwambata batigo kuhingurira to ne controlled by the KWS riu icio ni irio bado na irio nicigo costio kabeto besha na nguo icio tondu tutirakuite icio tore tothi national game mwikira rain jacket trouser na sleeping bag no nginya mukombore wanyita riu twekirwo ithabu ngirwo ni ciroka ngirigana ria ite iyo ni ngarama kandi ni ora riu ni gutengera ihenya nginya bengi ngakora no hingo mirango ireko ka bengi ndi njui yaku riu ikibidi hurire bengi ya Nairobi the manager wa Nairobi ndimure ndukiari na manager wa guku umere ni gakadi kora na mbeca iria ndirenda ri ndingiruta na ki na gakadi agikihura ngihinguriro ngiruta no ngiruta ri ngiuria ikari ni ndireringireria thabari ino wa mbere ni nyambire kwirwo atiriri he mundu ngerire atiriri kuria mundu ni akuaga kuria mundu ni akuaga keja gwika mathabu wiki ode kanitha ndahunjetie atiriri ndahunjetie message yaku wiki ngima if I die I am ready to die if it is for God I am ready to die message you keja kujokerera ragita ngeririkania ni urahunjagia ni ureka atia na nginya ngikatiriri kanitha ni kuragite na riri na tribulations nyingi muno andu aria twakoragwo nao elders ya kanitha leadership ya kanitha ni acokire kingaruruka tondu most of the leaders ya ndari nao kanitha atumia ri matiari guku kanitha ni undu wa kanitha mari guku tondu ni mehokaga ni makahikio ni nie no anyita riu na ndandikite mawira ngandikite gambite waika ni matiari guku ni undu wa kiria hunjagia nikio ngwirire igongona is a pay to price it is the most difficult thing riu we ureciria ni andu wagia nao agutwarithia no andu aya makorete we ni king'ang'i geterere gikahika gikire king'ang'i geterere gikahika riu mona ni warehe mundu ungi makadan makaigata mundu riu kuna kanitha ndithiaga na mbere nuna ibuku-ini ri wina andu 5,000 ibuku-ini aria manoka guku no the ground ri irauga undu ungi irauga ta DCP irauga undu ungi nginya ngikara kwiuria kaguthiaga atia tondu
mutumia fulani andu mokite guku ri Sunday magioka na magicanga mukaga na makiuga ni mona home ya gukaga ri andu andinacoka kumona riu niguo ndaingirire riri CCTV ni yakwa kumukorora what really happens uko na mutumia ucio riria ari gukanitha ri ni anyitirwo agitwara kwa corridor kena haha no anyita ni atumia atatu aria acio mang'ang'i macio mari guku ni undu wa kuhika ni mamutwarire handu gakona-ini na ugacoka ukora CCTV uria mutumia ucio acomoka hau ri acomoka ari hiuritie uru muno athiete ukona ngingi ni agucio ukona ni gathinjiro kakorogo ho riu ngioptiriri ngia kumahurira thimu kumuria nikio tokaga kanitha kinya muhunjia andu kana hurire thimu yo ringi kana na maraya macio maku ngihurira ungi ningi akinjira ngihurira ungi akinjira ngimenya ni kunyiha ngunyiha riu haha hena rugano ngithie ngimacaria riu nigo maheire the true picture uria gwathire ni uria ndokire ngimaika tothe ngwari icio ciothe ngicikata ngicirauma iguku wako ni kuhinga reke hinge kehinge ngingata ngitugwo kanitha na raini igere cia kanitha 2 lines ndambiriirie na raini igere hingo iyo ri niguo ndirerwo ninge nyambate kirima it was really no kana nyumite kiriro-ini kia mami nanyita oro hau ri maundu maingi magiukanirira maingi maritu na very dangerous hingo niguo ndirerwo ambata kirima niguo Ngai anjira ndi nawe kwanja iroto itararotaga cia kuonio ni Ngai riu ni hingo cianjirie guka when I was at my lowest niguo iroto cianjirie guka riu ndacokire Ngai akinyonia akihurira ruhi ni uria ndeka Ngai ni akeni he muthuri wokire kiroto-ini giakwa akinya Ngai ni akenetio niwe ni kurikia kumenya kuhata nyumba yake ani gute ikatiri andu mararehaga kanyamu kaitha muri rentire uria kana maundu maria urekaga ri Ngai ukehoria Ngai guguthia atia Ngai akinjira nyumba yo ni yakwa ti yaku na ndikana kugie ringi kinjira mbata kirima tugigithie tukianjia thabari no kandi ni abayora no ni ndamanejire kuona mbeca tugithie tugikombora gia tugikira ru twambate tuthi Old Moses muthi kurara Old Moses nigetha mwanjie kunyimeria riera riu mwanjie kuiguithania na riera riu tugikirara na mbuto yakwa tugicoka riu tukiuma hau tugithie nginya handu hetagwo Riki kuhuruka ngogo riu ningi ni guthie nginya handu hangi muthie ruhi rwitagwo rwa Riki bado river muthondeke riko hau riu kuri andu aria mamurugira mathiaga mbere nigetha mugikinya ri mukoretwo irio na riu guya gutire ihenya ni guthitare ta wina kana katondra rakabundithia guthie iyo ni speed iretekeretio ndungithie na speed ukirite yo tondu ni ukuhuma na ni ukonoga ndugukinya hari iguru riu nyiri ndari na kiineji gitari kia kawaida ni ndathia nginya ngitiga murugi ngimutiga thutha wakondokoria ngimutiga thutha nginyitha timu ingirahiuha no guthi ndigwo kirima gikinya ngithia hau tugikora kiria andu ndathire ngeja kuigwa riu maguru ni marega riu haya ndakomire ri ngeigwa kiundu kianjira haru ingi no menyithitie andu anyu wekire maini ngeciria hurire ciana ciakwa ndikire maini tondu ndonire kweri haha uria ndiraigua ngeja gukaiguira gutire gucoka ni turathie riu ri tugigethie tukirara Shipton nigetha riu twae thiku ya kana anyita ya gatatu thiku ya gatatu tukirara nigetha riu tukire thaa 8 tuthi nigetha twambate karima kau tukira thaa 8 thaa 9 thaa 9 thaa 10 11 thinacara thaa 1 niguo twakinyaga Kapiki-ini Kapiki kau nitakuma guthie KICC guthie kuma guthie KICC ni mita is less a kilometer ni less than a kilometer matiraga niki matutaragira na mathaa matikwiraga ni kilomita cigana riu tugagithie tukapata kahora gaikara thi riu twari na mundu gwitwa Asese
rĩera rĩkĩmũthirĩra. Oi. Na sasa nĩ wacio nĩ athima. Rĩu rĩ tiga na kuga ũi atiga kuga gũkua tondũ mũndũ no nginya agĩkue. Tauga rĩrĩ ndũra wa andũ aingĩ mararĩ na mũndũ ũyũ kĩrĩma igũrũ arakuĩra kĩrĩma igũrũ. Rĩu ta imagine andũ arĩa matũhũraga. Ta imagine andũ arĩa maugaga nĩ maratũ-visit. Ta imagine arĩa marutaga ithitũ. Na acio ithitũ matwĩraga gũtirĩ kĩrĩma mũrathiĩ gũtirĩ mũrathiĩ nginya gũkũ kanitha-inĩ rĩ arĩa mũndaingatire rĩ meraga andũ arĩa angĩ mũtigathiĩ kĩrĩma kĩu mũtigathiĩ tondũ ndathire na timu igĩrĩ, timu ĩrĩa yokire harĩa Old Moses na timu ya kwambata. Rĩu harĩ twatigi arĩa matigirwo gũkũ matigirwo makĩhũrĩrwo thimũ nĩ acirika arĩa leaders. Tigai gũthiĩ kĩrĩma gũtirĩ kĩndũ mũthiaga gũteithĩka. Koguo gũtirĩ kĩndũ nĩ kũmonogia aramonogia. Rĩu nĩ waigua message na aya angĩ matũhũraga arĩa maugaga nĩ megũtũ-visit nao nĩ mahũragĩrĩre thimũ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ kũu gũtirĩ kĩ, yani it was total discouragement to everybody. Rĩu ndarĩ ndĩ wika mwana wene nĩ akuĩra kũu. Rĩu nĩwona harĩa nĩ kwambĩte kwĩrwo gũtirĩ gũcoka. Rĩu nĩ wakĩnja kuona dalili ya gũtirĩ gũcoka. Kana kene kau kangĩ rĩ cameraman rĩ karaumĩte thibitarĩ kararĩ na cyst haha thithi. Karaumĩte cyst haha thithi kũrutwo ikoragwo 50-50 no ũthiĩ kana wage gũthiĩ. Rĩu twagacangagĩra haha gathiĩ thibitarĩ. Mandagĩtarĩ mothe karĩa gathire gũcaria mandagĩtarĩ makona makora tondũ nĩ metigagĩra kũruta. Rĩu gagĩthiĩ gakĩra ndagĩtarĩ gakwa nĩ niĩ ti nĩ ngũkua ndũkĩ-operate mwĩrĩ nĩ wakwa nĩ niĩ ngũkua ndũgũkua. Akamwĩra atĩ thiĩ woka rũciũ. Aca ndĩrenda ũmũthĩ wakwa ndĩrenda gũthiĩ tondũ nĩ kamũgiire mũno. Nĩwanyita. Rĩu mwanake agĩcakana atĩ ndĩraregire gũkwĩra thibitarĩ njoke ngwĩre gũkũ kĩrĩma-inĩ. Rĩu rĩ mũnyaka mwega ngĩkĩrĩra mũgambo ũkĩnjĩra maigĩrĩre moko ngĩmaigĩrĩra moko makĩgĩa na energy tũkĩambata. Twagĩkinya harĩa igũrũ rĩ andũ othe twĩnao gũkũ rĩ nginya arĩa marehete andũ angĩ rũngu angĩ rĩ nĩ maramenya ndathiĩ gũkua othe nĩ moĩ ũũ ndarauma kũndũ kũrĩkũ. Rĩu mauma haicangire mateng'erangire piki-inĩ makĩhaica na makĩharũrũka na ihenya nĩgetha ngĩtua kũringwo rĩ matigakorwo ho. Nginya aya twĩnao marandwara makĩhaica na makĩeherera magĩikara kando tondũ nĩ maramenya no nginya akue. Nĩ kũraumĩra kĩũndũ. Rĩu nginya kũrĩa na nyuki rumors nĩ yakinyĩte nĩ harũ ingĩ nĩ rathiĩ gũthira. Rĩu nginya matũhũraga nĩ mamenyaga nĩ ndĩrathiĩ gwĩka atĩa. Rumors ĩyo yacambaĩte kũndũ guothe ndaracoka atĩ athiĩ kũruta magongona marĩa arutaga. Niĩ ngĩkĩambata mwanake twarĩ nake mũkabirĩ Ngai nĩ oĩ kũbanga maũndũ. Mwanake mũkabirĩ nĩwe womĩrĩirie biũ. Rĩu ndacokaga kũmenya nĩkĩĩ gĩgũtũmaga tũthiĩ na mũkabi. Tondũ Ngai andũmĩte thiĩ ngacenjanie kĩrĩma kĩrĩa. Kĩrĩma kĩrĩa piki icio ithatũ rĩ nĩ ciehe kĩrĩma gĩragwo nĩ kĩa Gĩkũyũ na Mũmbi, Gĩkũyũ na Meru na Embu nĩo mambatire kĩrĩma kĩu kuma mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Nĩho matwarire ithandũkũ rĩa Maathani. Embu akĩrwo athiĩ mwena ũyũ mena Meru na Gĩkũyũ agĩtigwo kĩrĩma-inĩ. Ũguo kĩrĩma kĩrĩa nĩ kĩĩtanĩtio na Gema, Gĩkũyũ, Embu na Meru. Ithe tiguo ona nĩguo tũkiuga Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi. No mũthũngũ wĩtagwo Makinda. Makinda nĩgetha eke maũndũ marĩa ekire Makinda nĩ kũrĩ Makinda camp. Makinda anyitire anake a Gĩkũyũ 100 akĩmoragĩra kũu othe. Anake a Gĩkũyũ metagwo Potters akĩmaninĩra kũu othe magĩkua. Marĩkia gwĩka ũguo rĩ nĩho rĩu nickname Opiki. Nona nĩ ũtego ngona rĩ andũ nickname Opiki rĩtwa rĩa mũkabi. Piki ĩmwe ĩgĩtwo Lenana. Piki ĩngĩ ĩgĩtwo Sedeio. Piki ĩyo ĩgĩtwo Batiani. Lenana rĩ Sedeio na Batiani nĩ ciana cia Lenana. Lenana no Lenana nĩ ũtũigua Chief Lenana. Chief Lenana arĩ mũgongoni. Arĩ high priest. Makĩoya torĩtwa moire nginya mũndũ wĩna ũgongoni nĩgetha mahote gũcenjania kĩrĩma gĩkĩ tondũ Mũgĩkũyũ ang'ethagĩra kĩrĩma kĩu. Wanyita tũgathaithagia Ngai thai nĩho tũng'ethagĩra
thai thathaia ngai thai thathaia ngai thai no nũĩ harĩa kĩrĩma igũrũ nĩ Lenana gĩkũyũ kĩanyu na ngai wanyu nĩ akĩeheria gĩkĩribrandwo ĩtagwo spiritual swapping to no gũswapĩre life yaku ndĩmĩswapu na mũndũ ũngĩ no gũswapĩre life yaku ndĩmĩswapu na mũndũ ũngĩ no swapu meciria maku no swapu wĩra waku no swapu nginya mũtumia waku no swapu ciana ciaku ciothe so they swapped magĩtũhekera mũkabi makĩmũhaicia hau igũrũ Lenana Sedeyo na Batiani rĩu ithuĩ gũkũ Gĩkũyũ rĩ tũtiraga thai thathaia ngai thai thathaia ngai thai kĩroroma nyambo kĩtũĩ kĩarũma nyambo mwathathaia Lenana tondũ ena spiritual authority tondũ Lenana is not an ordinary man he is a high priest na nĩwe waigirwo harĩa ithenya rĩa Gĩkũyũ wanyu nwanyita nĩwe waigirwo ha the peak igũrũ ya kĩrĩa mũkoragwo mwĩrire mugaga nĩkĩo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ kĩrĩ Mount Zion nĩ gĩa swapwo na gĩa cenjanio from the original version in the spiritual world na Makinda akĩũraga andũ 100 as a sacrifice ya gũswap kwĩna rĩki Christina yakanaga matawa kuma na thĩ nake mũndũ gwĩtwo Makinda nĩ Mũngeretha nake Queen nake mwena ũcio ũngĩ na nĩ makĩte kĩongora kuma Cokoria kwĩ kambĩ yao na kuma ĩrĩa ya Kaso nao nĩ kũrĩ kĩgongona kĩao kũu nĩkuo maikaraga nĩwanyita na rĩu kũrĩa igũrũ nĩ mamwĩkĩrĩra mũkabi kĩgongona gĩothe kĩa Mount Kenya ĩrĩ poto ĩrĩ yathaga thĩ nĩgetha ũcenjie dimension ya mũtũrĩre na maica ma andũ no nginya ũcenjie portals cia itũra rĩu portals ĩmwe ĩkoragwo ĩrĩtwa your name is a portal nĩwanyita your bloodline is a portal nĩwanyita your faith is a portal wĩtĩkĩtio ũrĩkũ nĩgetha go brain wash no nginya njoe rĩtwa rĩaku no nginya njoe bloodline yaku na no nginya njoe kũrĩa umĩte ngai waku your faith so that is exactly what they did kũrĩ Mũgĩkũyũ na yakirwo ũguo deliberately nĩ ũkabi na andũ arĩa marĩ in leadership marĩ in power na mũthũngũ so the reason of me going there na njite maguta nĩ kũrename kũrĩcokia irĩma icio gũciĩta Gĩkũyũ Embu na Meru gũcokia authority ya Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa worship ya Ngai wanyita kĩgongona no nginya he rwĩmbo rũinagwo nĩ ya Buthia ĩtagwo Buthia kĩgongona-inĩ nĩho hega yani kĩgongona-inĩ nĩho ũgongoni na nĩho power yumaga kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ nĩ Mount Kenya kĩgongona gĩa Kenya nĩ Mount Kenya kĩgongona gĩa thĩ ng'ima nĩ Mount Kenya that is the portal ĩrĩa yathaga thĩ ng'ima so the swapping yekwo nĩ kũrikana rĩrĩa ndathire Mount Kenya kĩrĩa UK Stonehenge ndathire ngĩkora thingira wa Mũgĩkũyũ mathingira marĩgetha thingira wa Mũgĩkũyũ wa Mũembu na wa Mũmeru marĩ kũu nona this is a long term process ya kũswap Mũgĩkũyũ kuma kũrĩ Ngai wao makĩruta igongona rĩa ciana cia Mũgĩkũyũ magĩthĩnjĩrwo kũu mathĩnjĩrwo kũu moragĩirwo kũu mathĩnjĩrwo kũu makĩhota kũhanda kĩgongona kia mũndũ gwĩtwo mũkabi rĩtwa rĩrĩ Batiani tiria Mũgĩkũyũ nĩ mwana wa Lenana na Sendeyo nĩ mwana wa Lenana is a family no the marry priests marry under the priesthood wanyita mũndũ wothe wĩna priesthood rĩ nĩ arĩ a special authority ya priesthood ũngĩmũigĩrĩra handũ nĩ handũ hau nĩ hacenjagia nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo tagwatia ũyũ Pope Leo Pope Leo gacĩra kau twagerire ũmwe wa porters arĩa matũtongoragia nĩwe watongoretie Pope Leo arĩ bishop the guide nĩwe watongorie akarĩ kamũthũngũ ga kuma America ka tourist ga kuma America tondũ nĩ akinyire hau igũrũ acuka harũrũka athire agĩtuĩka Pope na mekire atĩa maswapire na Njũe etagwo Njũe kana nake maswapire na Njũe nĩ kũrwara arwarire na agĩtuĩka insane na prophetically
na the next program yarĩ we need an African Pope. Na Joe niwe wari the possible African Pope tondũ niwe umĩte poto-inĩ. Did he attend? Ndathire mamuthondekire agĩtuĩka senayo agĩte memory biũ nanyita agĩtuĩka senayo agĩtuĩka ndaragia rĩngĩ agĩtuĩka ndareka makĩrehe ũyũ agĩũka kĩambata kĩrĩma agĩtap ũyũ akĩswap ũyũ agĩthiĩ kĩrĩma igũrũ akĩoya power ĩyo ambata kũrĩa mathire maugĩte nĩ ũyũ swapping. Na nĩkĩo na rĩu andũ aya mokaga aya matũhũraga they are so scared ya maũndũ marĩa njĩkaga tondũ monaga tarĩ swapping monaga ta ngũma overshadow kĩrĩa mariganagio o mũndũ nĩ arĩ karaini gake ga kũgera ndũngĩka ũrĩa njĩkaga na niĩ ndingĩka ũrĩa wĩkaga na ndingĩtuĩka we nanyita mũndũ arutagĩra karaini gake. So my main mission yarĩ gũthiĩ kũ unswap na kũruta kĩgongona hau ndathire ndaitire iria ngĩita ũkĩ irathimo cia Mũgĩkũyũ na ngĩcoka ngĩita maguta na ngĩita cumbĩ. Cumbĩ nĩ gũtherithia kĩrĩma kĩu tondũ there before ũngĩthiĩ harĩa gwĩtagwo Chieftain Camp rĩ nĩ ũgũkora thingo-inĩ tũposta tũrĩa twĩkĩrĩtwo kũu 90% ya tũposta tũrĩa twĩkĩrĩtwo kũu ũrore tũbica tũu nĩ twa Freemasons arĩa mavicitĩte kĩrĩma kĩrĩkũ nĩ ũgũtua tũstika arĩa maachivire gũthiĩ kũdefile kĩrĩma kĩrĩa. Athũngũ aingĩ arĩa mambataga kĩrĩma rĩ makoragwo makuĩte mũhu wa mũndũ mũkuũ ũrĩa maracinire magoka makawĩita hau piki-inĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩao. Makinda arĩ wa Freemason nĩ magarũrire kĩgongona gĩgĩtuĩka kĩao piki ĩgĩtuĩka yao nwanyita rĩu ũgongoni wothe ũrĩa ũrarutagwo kũu nĩ wa ngoma. Nĩkĩo ahunjia othe maroka mambata hau makehumba atĩ makuo ma white marogotagwo kũrĩa thĩ marĩ tũhĩndĩ nwanyita gũtirĩ mũndũ ũrĩ wambata hau na maguta kana na Bibilia. Mũndũ wĩrĩga kwambata hau Bibilia rĩ nĩ kawĩra hau no arĩa mambatirie Bibilia ĩyo rĩ othe marogotirwo harĩa thĩ na wiki mweri ndwathirire kawĩra ataumĩte wĩra akĩringwo nwanyita tondũ kĩrĩa ti itherũ. Rĩu nĩkĩo andũ aya othe nĩ maramenya mũndũ ũyũ athiĩ gwĩka atĩa. Rĩu ona kumwe matigĩrĩtwo kambĩ rĩ nĩ meharĩirie nĩ megũthiĩ gũkua maiti nĩ meharĩirie nĩ marĩkua mwĩrĩ kwanja mbamwe maugaga wakwa nĩ warĩngĩ nĩ ngũthiĩ gũkua rĩu rĩrĩa ndathire rĩ ngĩtia mũcuba maguta rĩ gaidi othe nĩ mora twatigwo na Mwangi wakwa na kamera na Mwangi nĩ aracaria rĩrĩ korwo nĩ arĩ na stand nĩ angĩanjehereire rĩu Mũnyaka ndarĩ na stand no nĩ araigua akĩgwa akĩyũmia tu aya angĩ makĩũra ũrĩa rĩu wanengerire maguta arĩ haraihu na agĩcomoka akĩũra na aya angĩ othe mauma hau nginya Thũngũ rĩ he mũndũ kandemwe yamerire our time is over let's go akĩmeheragia na ihenya matikone mũndũ agĩkua. Niĩ ngĩkĩoya ũgongoni wakwa ngĩita maguta ngĩita cumbĩ ngĩita ũkĩ ngĩrathima kĩgongona na ngĩcoka na karia ngĩgĩita ngĩrathima kũndũ kũu. Ndarĩkia gũrathima rĩ ndathiũrũrũkirwo nĩ athuri 24 makĩrurumĩria makĩrurumĩria o mũthuri arĩ na mũthĩgi makĩringithania mũthĩgi wakwa ndarĩ na mũthĩgi makĩringithania ũguo niĩ ndeciragia nĩtũgũkapcha nyamũ ĩyo no ngĩkorora hatirĩ kĩndũ tũkapchire magĩturumithania rĩu tũkĩringithania mĩthĩgi ũguo igũrũ ũguo rĩera-inĩ. Ngĩcoka ngĩona mũthuri ũmwe oka akĩhumba kĩndũ ta kĩrauni mũtwe akĩnjĩra nĩ watoria mbara na twĩ hamwe nawe. Rĩu ngĩikũrũka rĩ gũikũrũka rĩu nĩkuo kũritũ gũkĩra maũndũ maya mangĩ mothe kaba kwambata maita ngiri gũikũrũka kwarĩ kũritũ gũikũrũka kwarĩ na pain tondũ rĩu nĩ gũthiĩ slower than the way you climbed tondũ wahĩtithania hanini nĩ ndagwagire maita maigana ũna nĩ ndatuĩkire injured maita maigana ũna no rĩu ũgakorwo wĩna guide nĩ arakũnyitĩrĩra ũgĩthiĩ kũgwa kana wagwa agakuoya. Ndagwire kĩndũ maita 7 ngĩgakinya kũrĩa kĩanda thĩ
but tugicoka riu twakinya hau thi riu andu ri mari hau metagirira maikarire kando kunjirorera tondu metereire tukue riu meraga andu akwa atiriri mundu cie sawa wina ma esawa muregire oke atuhoya kirira kia handu hau niki nui mundu cio ni egukua nui kirima giki ndekuma riu othe tugikuruka nginya kambe riu guikuruka nginya kambe ningi ri isajane riu tugikuruka kambe ri riu andu maraithie maikarite miena na miena na miena na mundu wakwa kamera ri ni araikara haraihu ndakone ngikua no ni erirwo atiriri onake ni egu riu akija gutuhoera tukue ithue Ngai amutige nake o sense ri orire tene ni ahonire aigua ni turakua kihona kiura na makinjeherera riu nginya ngaidi akwa matirenda gutwarana nanie tondu nigetha ngikua ri ndikamagwatie mucare magikua ngikinya old Moses riu agithia agiteng'era ngari-inĩ yakwa magikara handu mekunjuthiriria ngiumo hau karima iguru riu makizum kungucia nigetha mone uria ndiroka mone kana he dalili cia gukua riu nao kuria old Moses ri kambi-inĩ andu othe maikarite kuria kambi-inĩ makiona uria ndiroka kana riu ri gutiaurite for kuma December makiona itu nirioka haha iguru riakwa nirio rirandehe kahora riu hari turiokire yandwarire kahora nginya old Moses twakinya old Moses ugithuthua hanini twauma hau tugithie kuhuruka ngigetha ndigithambe no riu ndeigua thirite piu inya wakwa hatire ngithie ngihuruka muthenya ungi tukiroka ningi twari na service yo hau tugicoka service ire itu tuthiaga ya andu athingu tukihura rwimbo rwitu tukihanda bendera ya thayo na tukihanda uthamaki wa thayo uthamaki wikuo maundu mothe mekuo me set undu ucio urathiaga guku mihuhutiko na kiri it is not there ngwari icio cia nganya gugakorwo tariki 1 anga tariki cigana kiri mugathie kwanirira muthamaki tugathie kwanirira muthamaki ri the system has been set na system ino irasetwo atiriri tomo gikuyu tu uthamaki ndirokira gikuyu nona nyamu yorona ya Sifuna nyamu ici rona cia wa Munyoro ni party yo uthamaki wanyita bado ni kuri party ya kuhurana na uthamaki in same pledge waka makanithani na kuone kuri system kiu ni githiete na mbere muno politics ni kuri system kiu ni githiete na mbere ona biashara-ini Ngai arahurite king afu kwe kuria Ngai ningi matauni maria Ngai amurite maya ni mopoto ekuhuthika ni undu wa undu uyu thuru turarengire mumathai ni turamucokirie naroko kuri undu gwikika kuri undu gwika witanitio na Ngai gwiki undu gikuripuka ku tondu ni twamuruta ni twamucokia muci riu eguthi gwa cooperate muci na kugikuyu-ini ri unity iri itaroneka gikuyu-ini ri ni kuoneka tondu ni twacokia Ngai witu giti-ini na ni twacokia poto yitu giti-ini na ni twacokia uthamaki giti-ini wanyita iyo ni ira mission yakwa kwambata kirima iguru gucokia uthamaki ucio na gutheria handu hau the following day mukabi uyu watutwarite ri akigena Israeli 3 days later Israeli magioka from nowhere na to investigate ri mahairo chartered plane moke maricokie kirogona kira kiuma ho nura gwikigire mambata kwambata kirima makinyire hau kianda mita 5 makenja gutahika na kuharo uri ungi agizimia riu no makuirwo aria angi matigitwo kambi ya cogoria ri mariguru mao makigwa ni marega makiremo ni kwambata kuma hingo iyo gutire kwambata muthungu wa magongona kuu wici twahingire murango ucio ugitwara kigongona kiu giaku hau ugutahika uthire matahikire magicoka matiathire guthahia nanyita so that's our mission nigetha kigongona kiria kiaiyetwo gigatwarwo Stonehenge ndiragicokia kigongona kiria gatwarĩtwo Vatican tondu Vatican operataga na Mount Kenya ndiragicokia kigongona kiria gatwarĩtwo kundu gugwĩtwo Israeli tondu Israeli mavisitaga kuu magĩraga hinya na mokaga makaigĩrĩra Biblia yao hau magĩkora Biblia ĩngĩ makaruta makaigĩrĩra yao nonyita magacoka magaita mũhu wa mũndũ mũkuũ nonyita tondu nĩ kigongona kiao nigetha mahote gwathana kũrĩa na kigongona gĩkĩ ni guswap nigetha inyuĩ mũtikamenye mũtikanerealize mutharũranie mibango yao nigetha mwĩke atia nigetha ati mare mage hinya so in a nutshell
niĩ hakwa harĩa igũrũ nĩ ndĩrakinyirie na ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩrahaicia bendera ĩrĩa yagĩrĩire na ndĩreka ũrĩa kwagĩrĩire na ndĩraita maguta ndĩrarathima. Gũtirĩ waitwo maguta nĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Gũtirĩ waitwo maguta, gũtirĩ ka history ka gũita maguta hau. Aca. Gũtirĩ ka history ga gũita cumbĩ hau. Gũtirĩ ka history ga gũita iria hau. Gũtirĩ ka history ga gũita ũkĩ hau. Na roho wa Ngai rĩ nĩ ũgũcoka thĩinĩ wa Uhuru. Nĩ wanyita? Uhuru nĩ egũtũmĩka gũtransit tondũ nĩ araregete gũtransit. Rĩu ndarĩ na option. Ngai ekũmũthigitha nĩ egũtũmĩka gũtransit. Nĩ egũcemania na athuri a Gĩkũyũ na Embu na Meru, nĩ egũcemania na mbeũ nini, nĩ egũcemania na ateti othe a bũrũri. Na igongona rĩkũrutwo na ikuru rĩarĩ rĩarutĩka rĩ, kuma hingo ĩyo mũthĩgi ũyũ wa 10 nĩ ũgatinĩka. Na hingo nĩguo thirikari ĩno ĩkanyenyeka na yanjie kũniara. Ndĩkũniara immediately tondũ mĩtĩ nĩ ĩrakĩnyuĩte maĩ. Rĩu nĩ ĩgũnina mĩeri igana ũna kana ona mwaka kana ona mĩaka ĩrĩ, mĩtĩ ĩno ĩgĩkandũrĩinwo maĩ macio mathire nĩgetha mũtĩ ũcio ũme. Nĩ ndarĩkia? Nĩ tũrathiĩ Naikuru, nĩ tũkũmaunacĩra. Yes. Tũreka peace caravan kuma Kĩrĩma, rĩu nĩ kũhunjia thayũ, gũtangatha thayũ nĩgetha kũharĩrĩria process gũthiĩ mĩciĩ yothe ya city ciothe cia Kenya, gũcitakaza, gũciharĩrĩria nĩ ũndũ wa system yoye. No date bado tũkũmatangathĩra mweri wa gatatũ. Mweri wa gatatũ nĩ tũkũmenyanĩre. Tũgĩe na approval. No tiene mweri wa gatatũ ĩno ĩratuĩka nĩ inyuĩ mũra-anoint mũthamaki. No. Ndirutaga bana wa gĩthemba kĩu. Ndirĩ mwana gĩthemba kĩu. Na mũndũ ũcio ndĩmũhete 12 hours arute rĩtwa rĩakwa hau. Kana mũkore. Kana ndĩmwĩkĩre ikũnia-inĩ. Niĩ ndĩ commander. Karĩ na your concept. Yes. Nĩkĩo ndĩrakwĩra. Ũcio ngũmwĩkĩra ikũnia-inĩ. Ndĩ commander. I'm a commander. I'm authorized. Ngai nĩ ahete. No. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ng'eni ngũtwarwo? No ũrigwate rĩrĩ, mũndũ ũkinya kwandĩka mũndũ rĩtwa nĩ ũkahunjia hana kana nĩ ũgeka ũndũ kana. Na ndũmwĩrĩte rĩ. That is wrong. Tigana harĩa rĩ. Kau nĩ gũkoera ikinya. Hau nĩ gũkoera ikinya. Ndũngĩnjĩkĩra posta-inĩ ũtanjĩrĩte. No. Ũrathiĩ gwĩka maũndũ maku ma ũngoma. Na mũndũ ũcio no kanjũrie tondũ nĩ ndwĩrangĩtie ũguo hanini. Akoragwo arĩ ngĩ. Nĩwanyita? Ũguo na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩa ũndehire ũnyonirie kanyamũ kau. Do not underestimate. Tiga gũka dismiss. Don't dismiss. Mũndũ ũcio nĩ arĩ kũndũ Amerika, nĩ arĩ kũndũ Haiti, nĩ arĩ kũndũ nako. Thiĩ ũthome story ya ũthikĩrĩrie rũgano rwa Kawaria. Arĩ Mũcatholic. He rũgano arĩtie rwa ũrĩa ma-asainirwo kũbunja katimu ke Uganda, Eastern Uganda, karĩ kahoi Ngai mũno. Na marĩ na mahoya metagwo covenant prayer ma 90 days. Na mehingĩrĩte kũndũ gĩthaka-inĩ, kũndũ matangĩmenyekana. Kawaria rĩ nĩwe watũmirwo kuma Vatican akĩrwo ikũrũ kia Uganda harĩ andũ marahoya, na andũ acio rĩ mangĩkinyanĩria ihoya rĩu rĩao nĩ twathira. Ng'ima system yothe nĩ yacenjia. So atũmirwo agĩũka agĩcaria akĩmenya nginya nĩ mamenyaga mamũheire nginya address. Rĩu Kawaria kĩrĩa mekire rĩ, makĩgeria gũpenya group ĩyo yarĩ group ya pastor na atumia kenda. Makĩgeria gũtonya group ĩyo ĩkĩrema. Magĩthiĩ ũguo magĩthiĩ magĩkora pastor, makĩmũkora, makĩmwĩra Ngai nĩ amatũmĩte. Na matũmĩte amarathime nĩ mamenyete nĩ mahoya-inĩ marĩ, na Ngai nĩ aratwarĩirie tũkũgũrĩre nyũmba pastor. Pastor akĩigua nĩ nyũmba na nĩ Ngai waria rĩ, agĩthiĩ kuoya nyũmba, agĩtiga atumia gĩthaka, covenant ĩkĩgwa. Covenant. He was a priest. Covenant ĩkĩgwa. Tondũ covenant prayer
ndwagĩrĩirwo kũrekania na andũ arĩa mũrahoya nao kakwa nĩ thikũ ithatũ systematically ũtarĩ mũndũ ũrabacia ona hanini 3 days mũrĩkie toguo rĩu twekĩte 21 days cia kwambata kĩrĩma korwo ndiekĩte covenant but kĩrĩa prayer ndingĩahotire kwambata kĩrĩma na ndingĩacokire ũguo maugaga nĩguo ndingĩacokire but God nĩ twekĩte covenant prayer ndarĩ na backup nene mũno worldwide ũguo kamũndũ kau ũkĩonaga gĩka maũndũ macio kareka rĩ kena gĩtũmi kena gĩtũmi na noko kau karĩ na padi cia atumia mayo manyagira ku padi cia nacokia namba no ĩrĩa ndĩrĩ yacenjia namba ĩyo ĩtagwo 0722239555 ĩyo ĩ hau namba ĩyo nĩ yakwa nĩ ndĩ na namba ya appointment wakwa nĩ ũrenda appointment 0112935035 niwe yo ũrona hau mwandĩki wandĩke hau uge nĩ namba ya appointment if you want to talk to me nĩgetha ũheo tondũ andũ nĩ maingĩhĩte nĩgetha ũheo appointment ya mũthenya ũrĩa ũgũka ndũgagĩũke ũtinde haha ũng'ethetie nĩ ũkwĩrwo mũthenya ũrĩa ũgũka na ithaa rĩrĩa ũgũka na kĩrĩa ũkũnjũkĩra nakĩo gwakwa gũtiũkagwo mũhuko mũtheri ona mwero mũtigatũrehere nyũmba ĩno kũrĩa ũkaga rĩ ona haha tũikarĩte gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa goro na nĩ ndĩhaga rent wanyita ũguo nĩ ndĩrabatara mbeca ndũgoke moko matheri woka moko matheri ndigũkuona thiĩ mwĩre ũrĩa ũmũtetagĩra na kũrĩa atĩ nĩ aretia mbeca nĩcio ndĩrenda nĩcio ndĩaga gakuo ga corona nĩ mbeca ndingĩthi kũrogota gakuo I need your money